All right, so we are back again. Nitwamba guthie break nene muno makiria o hakuhi wiki na kindu no nitwacokereria tondu ni kwagiriire na koguo karibu sana mwirori wa Barothi wa Thayo TV na wakamwiria andu magiukite hihi we oroka no gisubscribe hau thio hihinya subscribe nigetha tukihote kenerera muthenya uyu munene muno makiria ndu ingi ni mahurire thimu makanjuria Barothi mwatwirire mwana ni aroka kai mwamutigire thibitari anga ndu ciathire ciikurukire we here now ucio ni itha wa Emmanuel na nyina wa Emmanuel nake ucio wohetwo macuka hau niwe Emmanuel ahorerete hau ndai na uru so we are back again after a moment no tuthite na mbere na gwaka no rituiga twambe to break monotony ya gwaka twambe tukurehere good news and congratulations are in order nigetha tukambe congratulate family no kuona Emmanuel ni okire Emmanuel ena thiko cigana ona guku Kenya gucini ndia celebrate birthday yake ya thiko ta ithano guo kana ithathatu wiki actually kimia kigimba Emmanuel ena wiki ni ndia celebrate wiki ngima na toiga it's a surprise yani tondu nitumwihithiire kwa ihinda inene ona tugithiaga na mbere na mwako ri mwana uyu ungi family na gekoretwo igika wega riu muthenya muthenya wa kumera congratulations and reke ngwire Hiram ndangimenya maundu maya mundu uri wina uhoro wothe ni Wanjiku because ruo rwa mwana arumenyagwo ni muciari athuri no kwitu ati ni moe ruo no tutiwe ruo initially Wanjiku ni we ruo rwa mwana ni kuga atia na ria muico ria tuokite haha tuokite gwika atia tuokite I think it was just a normal update there ya mutahikagwe daily update athugikiuga na andu ingi magikia mawoni mao makiuga thii murore itoko ruo rurarega guka na thiko ni nginyu tondu mwana ni ohetwo niki ni ndu jogo abriko hata kuga abriko god ni placenta but ni twagithire na riu kuragituika ati mwana ni egugioka actually twathirwo na gukirwo riu of course ni gukiheo na mwana ni arikitie guka so Hiram how are you sir itha wa Emmanuel okay ni ngugeithia mwiroreri wa Barothi wa Thayo Live TV yes ndimwire ndi mukenu ni kiheo kiria Ngai ahete yes to dio ni ni ngakinya ta haha kana nyone duplicate yakwa ni gutanya ni Ngai ndurigwa atia ni hakwa ndi mukenu tondu niona ngiruga ndiraruga ndi mukenu muno ndirakorwo ngicwacwa riko guo ngaigua gucokeria Ngai ngatho okay kuma Emmanuel yoke no atwikire muthuri riu pio riu ati nginya nduonekana gukoragwo wi busy niona ni njokagiria Ngai ngatho tondu ugukorwo ndi busy ona korwo ndi wira-ini ni njokagiria Ngai ngatho tondu ni ndirona maciaro maingi ko by the way mundu manigi maciaro ni moigaga itha gutikindu kieta gwitwo itha wa ng'ania na ni njiwe na ni ndira andu ha njitagwo itha wao no icio ni cia muthenya ungi ya gutheka icio ni cia muthenya ungi finally twarikia project ino ri ona ni ngoka live riu ni ngaikara hau gatagati kanyu ngikenerera wira uria wothe turutite so ni njui no ngoka hau at the end of the day twarikiriria uhoro uyu so kigeithia mwiroreri na akimenye mundu gwitwo Emmanuel na thiko cigana okireri ngikeno maundu maria macenjetie thiini wa nyumba ino ati riu mutirario uhoro wanyu wike it is all about Emmanuel nothing else our baby my baby riu no menya Wanjiku baby wengi ni kubahiriganira hani witagwo baby tondu hena baby babe na baby no gakwire ho riu no ni gukorwo ikiria riu sweetie so yes mageithie okay ni ndakugeithia muno ringi mwiroreri wa Barothi wa Thayo Live TV ndi haha ni kugucokeria Ngai ngatho na gikeno kiingi makiria tondu Ngai ni atuheire kiheo kia mwana niguo etagwo Emmanuel Kamau Njoroge
nokire kwĩ mũthenya wa Monday kĩndũ thaa 5 cia mũthenya. Monday no ya kiumia kĩu kĩrathirire last week. Aish. Ũmũthĩ nĩguo anina wiki. Okire date 30. Na Emmanuel nĩ akoretwo ekĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba ĩno tondũ gũtirĩ ingĩ tũraria nyũmba ĩno nĩ ciake, na tũgacokeria Ngai ngatho, tũkaigua kũmũkenerera tondũ nĩ atũhete kĩheo kĩa mwana ona mũũgĩ makĩria. Nĩ karonga biũ gatirĩ na icio cia kuonga. Aca biũ nĩ aranyita ũrĩa kwagĩrĩire, arahinga na ngundi cierĩ kwanja. Rĩu nĩ tũkoretwo twĩna gĩkeno, twĩna my wife haha, sweet ũyũ wakwa, ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũmũhe hinya mĩeri ĩyo 9 gũkua kĩheo gĩkĩ kĩa Mwathani. Ndiũrĩ ingiuga, nĩ ngenete mũno, gĩkeno kĩingĩ. Ũramwĩrĩra kĩ tondũ gũkuĩra mĩeri 9 kaĩ ti ithako ĩ? Icio nĩ citũ nake twĩyo yothe rĩ keheri-inĩ. Wanjĩ kuuga wĩrĩrwo haha tũkerwo nĩ cianyu nake mũcoka ũrũgwo. Wanjĩ kũgeithia andũ mwatigana na Wanjikũ. Wanjikũ nĩ kwaria rĩ no tũrarire haha. But nĩ angĩatwĩra what is the experience? Ndũrĩ wahutia mwana, rĩu nĩ wĩ ũyũ nĩ waku ti wene, the feeling. But anyway, Hiram, so nĩ maũndũ marĩkũ macio macenjirie mũciĩ mwana aingĩra immediately? Ngoretwo rĩu ndĩ busy, nĩ niĩ ndĩraruga gũkũ, chef Gathemba nĩ niĩ mwenyeji gũkũ, nĩ niĩ ndĩramenya gĩciko harĩa kĩrĩ, kahiũ harĩa karĩ, kĩrĩa kĩrĩrĩo, kĩrĩa kĩrĩnyuo. Enda nĩ njokeirie Ngai ngatho tondũ ona tũkuo nĩ ndĩrakĩhũra to mwana na to my wife. Haya nginya ciake ni nĩguo Wanjikũ ona ndakorwo ndauma kwanĩka macuka na hau nja. Rĩu ũngĩona ko ngĩanĩka blouse rĩu ta rĩu ndingĩigua thoni. Aca. Okay. Alright, so ũcio nĩwe Baby Emmanuel, na Baby Emmanuel aragĩũkire ihinda ngwĩciria rĩega mũno. Nĩgwatanyĩtwo agoka kwĩna indo, nĩgwatanyĩtwo agoka at least mũikarĩte wegega. Na ndĩreciria onake nĩ mũkenu, korwo no ũrio no oige nĩ mũkenu mũno, ĩkorwo no ũrio. So we really thank God for this moment. Nĩnjũĩ nĩ ihinda rĩrarĩ iritũ mũno gweterera mwana ũcio mũno. Nyina wa mwana nĩnjũĩ no arĩaria finally, no nginya atwĩre Wanjikũ ũraigua atĩ ũgĩtwo nyina wa Emmanuel. Twerirwo wona wagĩa mwana nĩ ũkwaria, so nĩ tũra expect ũmũthĩ nĩ ũkũruta speech yaku ya mbere. Ĩtigwo Wanjikũ ithe ndũkwaria hanini geithia andũ mere kaũndũ. No mũtwĩre thabarĩ ĩyo ndĩrarĩ hũthũ, you know, nĩ ũkwaria nĩkuga kaũndũ arigwo atĩrĩrĩ kamuo mũkinya hau ngekũrega gũkĩra tondũ nĩkũmenyaga nĩtuĩka atĩ. So nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno megũkũ marauga nĩ marenda kuona mwana. Mahana tarĩo macũgia kwa igũrũ ũguo, mahana tarĩo magĩcũgia. So ũyũ nĩwe Baby Emmanuel. Baby Emmanuel, katweheherie thitima hanini, tũkunĩke thitima ĩno hani. Ĩni rĩu ngwĩciria nĩwe ũcio nĩwe Baby Emmanuel. Ũcio Baby Emmanuel. Wow, Ngai hamwe na ithuĩ. Ũcio nĩwe Baby Emmanuel. Na nĩ gathaka, reke ngwĩre mwĩroreri ũrona gatũkĩtie ũũ, nĩ gathaka tau mwĩroreri. Hiram ũroiga tigana ndeto icio. Nĩko kau, na nĩ kana gathaka kahoreru, njiguaga kambirie kuonga mũthenya wa mbere. Kana kena mayũ maingĩ mũno, nĩ karamenya mathĩna marĩa moimĩte na gatikamona rĩngĩ. So kau nĩko kana, na
ona comment iria irandĩkwo gũkũ so ucio no bibi Emmanuel no tumĩte family ĩno rĩu ĩtuĩke ithe na nyina wa rĩu ti Hiram na Wanjikũ nĩ ithe wa Emmanuel na nyina wa Emmanuel rĩu nĩ wacio na kana kao family thaka muno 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 makĩria na family na Ngai na tũgakĩmahoera atĩ Ngai amatongorie thabarĩ-inĩ ĩno yothe kana gaka gakũre kendetwo nĩ Ngai ona andũ na konge na makai merĩ na mũno makĩria nĩ njũĩ ikinya rĩrĩa Hiram gũcoka gũkinyũkia nĩ rĩa gũthiĩ kĩgongona-inĩ nĩgetha Ndiguo Hiram by the way no ũngĩatwĩra maũndũ macio gakunĩke rĩu gwĩcina makona mũndũ utakonete nĩ njũĩ twarĩkia live stream nĩ ekũhota gwĩka atĩ gatũcokia ũtheri hanini nĩgetha at least so Hiram makinya marĩa rĩu gũgĩkinyũkia nĩ twakiuga wega atĩ no need for DNA no need photocopy thank you wameidhinisha so of course mũndũ mothe nĩ akorwo na wasiwasi mwana kĩheo rĩu we wathire kũrĩte ritho niĩ kĩndũ kĩarĩ kĩa mbere nĩ iniũrũ na iromo na twara twa moko tondũ ngĩrora kara gaka by the way ciana nĩ ikobagia twara that one I'm 100% sure na mũtikanjũria nĩkĩ na kara ga kũgũrũ kakwa harĩ ũndũ gakorwo gakomete kwanja gĩkĩ kĩa mbere rĩ nona gĩkĩ kĩnene gĩkĩ nĩkĩo gĩkwĩraga ciothe nĩ ciakwa hatirĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩakwa hau nĩ niĩ mwenyewe wow so personally ndĩ mũkenu na nĩ ndaigua wega ona rĩrĩa andũ magĩtuĩka atĩ nĩ mekuona mwana ũyũ mwĩroreri ũngĩmenya maũndũ marĩa mahanĩkaga na gũkũ behind the scenes Wanjikũ amba mũrore mũndũ ũcio na hau nĩgetha maũndũ makorwo me mega so Mr. Baba Emmanuel rĩu ũkwĩra andũ atĩa niĩ wa mbere kana gaka gakwa Ngai araheire ngũgatwara kĩgongona-inĩ o hamwe nani na nyũmba yakwa nĩgetha tũgĩtuithukanio na ndĩra ciothe o hamwe nako gatũre kendetwo nĩ Ngai na ndĩgatware nyũmba-inĩ ya Ngai hatirĩ ũndũ ũngĩ wow rĩtwa wahereirwo haha na tũkĩrĩoya Emmanuel na niĩ ndacoka ndeka search rĩu na meciria makwa rĩtwa rĩu nĩ rĩanyonirie ũndũ wa bata na ngĩciria rĩtwa rĩu mũno nĩ Emmanuel rĩminĩte Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ na ndeciria ũhoro ũcio nĩ ndakenire na ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũrĩa andũ maheanire rĩtwa rĩu na ngĩra Ngai amarathime na mende nĩguo wow so ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno na wa mwanya mũno tũgĩ celebrate wiki ĩmwe ya baby Emmanuel nĩ twarĩ na baby shower na ndirikana mũmbi wĩ thĩinĩ wa live stream ĩno na mũndũ gwĩtwo etagwo Matha na this mũndũ wa tũtwarĩte live etagwo atĩa etagwo Joe ndirikana me live stream ĩno na akorwo Joe na mũmbi na Matha na arĩa angĩ othe akina ndungata ya Ngai ũrĩa wĩtagwo Bishop Ruth na harĩa angĩ othe twarĩ thĩinĩ wa live stream mũngĩenda tũgĩke rĩu baby shower njaga tondũ mwana nĩ agĩũka rĩ ya Zoom rĩ it's all right nĩ tũgũkena mũno makĩria rĩu tũkĩaria ũhoro wa tũthondekete keki ya it's a baby boy and indeed it's a baby boy nĩ acio nĩ agĩũkĩte nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ Kenya rĩu no menya ararĩ thĩ cia nja ararĩ nja wa bũrũri arĩkĩtie gũkinya gũkũ Kenya so it's all about kũmũkaribisha na rĩu Wanjikũ nake haha na tondũ nĩ njũĩ he mũndũ wĩ haha na nĩ arenda gũtuĩka you know of course mwana ndonagwo theri nyuĩ mũrerorera haha ya mwana ndonagwo theri hĩndĩ ndakĩmuonia mwana atĩrĩrĩ rĩu rĩ ndũkũhũthĩra namba ĩrĩkũ Hiram haya ĩyo yaku tũkũhũthĩra na mwako na wenda tũhũthagĩra cia baby shower rĩ igerere namba-inĩ ĩno kĩndũ gĩothe ũkwenda gũ support mwana ũyũ na kĩo nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ gĩkorwo gĩgĩkinyĩra mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ kĩu nĩ specifically kĩa Wanjikũ nĩ ũndũ wa mwana nĩ ũndũ wa we ũrerorera mwana tũkire kuona mwana tũkire kuona mwana ai so ndĩrenda kũheana namba haha namba ĩno nĩ ũkũhũthĩra ũhoro wĩgiĩ
kuona mwana seeing the baby seeing baby Emmanuel so uhuthire namba eno 0798 008 008 tuthi kuhena namba ya Wanjiku tuhuthirie turahuthagira 0798 008 008 tondu hindi yo ngitwekite baby shower no riu ni kuona ki mwana already ukite Kenya haha na ithuĩ nĩ wĩ ũyũ na nĩwe tũkire kuona hau ithe ti hega ati ndero nĩ itega rĩtagwo itega rĩa mwana so 0798008008 ikuruta Isaac Ng'ang'a iyo nĩyo namba ĩrĩa ũgũikĩria na nĩciambia gũka reke ngwĩre Wanjiku Rosemary Moshai agĩikia kanyamu haha ũguo wagĩcheza ĩni 0798008008 tũkire kuona mwana na atumia gĩcagi magĩthi kuona mwana rĩ na athuri mũtigetuge atĩ mũtirona mwana rĩu athuri gĩcagi tarũ na kũrĩa gwitũ matuaga atĩ mwana no atumia gũcambia nĩkuo riũ nĩ kũrathiĩ kuonwo mwana kũnyuo cai ndũ koragio ũhoro wa cai okirie kĩnyua cai agĩcoka akiuma ngai ĩndi agĩrĩrwo nĩ cai ũroka kũnyuo rĩu no atumia nĩ makuaga ciondo na magakua tũnyamũ we ĩni rĩu ũguo tuhũthĩre 0798008008 akĩo nĩ kũmũgeithia nĩ ũrĩa atumia moka kuona mwana magatiga mamũgeithia na ngĩmithano na tondũ rĩu arĩa angĩ me haha angĩ me nja wa bũrũri no kũrĩ angĩ me Kenya na tondũ nĩ kũrĩ kinya ihinda mũcerere Hiram wona twaceto kũrĩa tũraka na by the way mwako wĩ katuge tũrorete 50% done tũrorete 50% done mwako harĩa tũkinyĩte ĩni na tondũ ndĩramenya biũ nĩ tũgũkorwo ningĩ tũkĩaria cia mwako after kwaria ũhoro wa mwana thengio no mũroka ndũko Jane Jerry thengio nĩ ndakuona thengio mũno angĩ maratũma direct na ikwĩte ũguo ndũngĩmenya rĩtwa ya Rose Mwehaki thank you tũiga namba nĩ 0798008008 ũngĩenda kuona mwana ũyũ na wĩ kũndũ kũrata itarĩ Germany US UK South Arabia mabũrũri ma Arabu Belgium mwana ũyũ ũrĩa ũngĩenda kũmuona rĩ ona ithuĩ tũkire kũmuona so 0798008008 nĩngwĩkĩra namba ĩyo hau thĩinĩ wa live stream nĩgetha ũkĩone mwana Beatrice Gĩcũhĩ thengio nawe nĩwona mwana ona rĩu rĩ nona matha gehie ihatu nona mwana nona nĩ wega kuona mwana tondũ wĩ kũraihu no nĩ wamuona tondũ nĩ ndamuonia mwana kũu nĩkuo kuona mwana wĩ online so njĩkĩre video ĩno haha live thengiũ mũno Betty Dongo asante sana nĩ ndakĩona nawe nĩ wona mwana thaa ici no nĩ mwana na kĩndũ o gĩothe ndũgatinde atĩ haha ũgĩmaka ona mtoto tũrauga ũhoro wa kuona mwana kenjĩkĩre namba ĩno haha thĩinĩ wa live stream nĩgetha we ũrenda kuona mwana rĩ akĩrĩ haha ndũmuone ĩni nĩgetha tũcoke tũmũhumbũrie rĩa mũico rĩu mũndũ ũtekũmuonete rĩ amuone wega ĩni 0798008008 ĩkũruta Isaac Ng'ang'a good ndamĩkĩra hau ũguo 0798008008 ati where is Shiko Wanjiku goka haha nyina wa Emmanuel mũtikamwĩte Wanjiku we mama Emmanuel nini mama Emmanuel ati hatutoki hapa mpaka Shiko aseme kitu bas mũcomorere microphone hiyo atwĩre ũndũ comoa hiyo microphone rĩu akorwo nĩ ekũrĩra rĩ pasa ruga icio mũtumia mĩcomorere hau ũkũmĩgucio hau hena kandu kau nĩ karaihu yes nyita ĩni chukua ndio hiyo mageithie ĩni very good mageithie tiga kũrora ũyũ rĩu ndangĩgũteithia no nĩ ta ũrĩa wathire thibitarĩ hatiarĩ mũndũ ũngĩtiga mandagĩtarĩ rĩu ona tũngĩakwendie tũtingĩagũteithirie Hiram ona angĩakwendia hau ona ndangĩaingĩrire ona no aingatwo ta ona ndiũĩ rĩu rĩ tũgeithie aria rĩu nĩ ũraria ndingĩhotarĩtie no nginya warie tũkire kuona mwana na nyina no nginya arie nyina wa Emmanuel nyina wa Emmanuel twĩre kaũndũ
Ta imagine andũ 1,000 nĩwe meroreire 1,000 people rĩu marona ũrĩa ũraconoka na ndũrĩ kairĩtu rĩngĩ rĩu wĩ mũtumia na ndũrenda kwendwo nĩ mũndũ rĩu thaa icio na njeciria ihana nĩ ĩrakuire ngoro rĩu nĩ ĩrona wĩna mwana ĩronete kamingi nĩrona rĩu nĩ mũtumia wene atĩ basi tũtue hatirĩ mũndũ rĩu aria tũtue gũtirĩ andũ 1,000 marerorera haria rĩu twĩre kaũndũ ũcenokagĩrwo ũguo rĩu na ndĩrarigwo atĩrĩrĩ mũragĩire mwana atĩa no gũconoka gũkũ rĩu hakinya rĩu niĩ nĩnjigua thoni arokire ona njĩra o ĩrĩa yokaga nayo Anjikũ maũndũ mararĩ maya bado ndagĩũkire maũndũ ingĩaria marĩ ndona nĩ niĩ mũtheri tondũ nĩ niĩ nderutĩire kwĩrutĩra mwĩrĩ na ngoro ciate barũthi tiga kũmoria ũguo Isaac gĩthĩ andũ mathekete gũkũ mũno tiga kũmoria ũguo Anjikũ tũgeithie basi kũmera mũrĩ ũhoro wanyu just that enda ũmere wĩ sawa ũguo tu ta imagine Wanjikũ cũcũ na thoni icio ũrĩte agatuĩka cũcũ ciana igoka kũmũcerera ndarahota gũciarĩria tondũ ena thoni yani Wanjikũ ĩnũĩ Wanjikũ by the way mwĩroreri Wanjikũ ndarĩ ahota kũnjarĩria kuma rĩrĩa twamenyanire nao ndarĩ ahota kũnjarĩria njiguaga arĩte story ndĩ mũrango-inĩ no anyona nĩ niĩ ndaingĩra ta rĩu ndangĩaria ndĩ haha no ndigire video ĩno nyambe thiĩ ngore aririe Wanjikũ aria maũĩ tu mĩaka twendi kĩndũ na ndũraria Wanjikũ ndekwaragia tĩra so anyway congratulations ona gũkĩhana ũguo nĩnjũĩ finally no ũkwaria andũ nĩ maratũma by the way andũ nĩ monire mwana biũ thengiũ mũno Wanjikũ Kariũki nĩ wona mwana Edna Wambũi nĩ wona mwana Jane Thino nĩ wona mwana Jane wa Kairũ nĩ wona mwana Beatrice Gĩcũhĩ nĩ wona mwana Betty Ndũng'ũ nĩ wona mwana andũ monire mwana mũno barũthi nĩ ndatũma cia gũkuona mwana thengiũ mũno makĩria ni andũ monire mwana biũ thengiũ mũno makĩria Wambũi onawe nĩ wona mwana tũigana namba ĩrĩa wenda kuona mwana rĩ nĩ tũramũhumbũria no tũtanamũhumbũria rĩ we ũrenda kũmuona rĩ tũkire kuona mwana namba ĩrĩa tũrona mwana nayo rĩ nĩ 0798008008 0798008008 ũcoke nĩkĩ ũrathekia we kũruta Isaac Ng'ang'a mũndũ wĩna haha ũratheka na haha thutha atĩ anyway so thank you so much thank you mũno makĩria thank you so much so kiugo kĩa mũico Hiram tũtigũgĩikara haha mũno tũgũkĩte kuonia andũ mwana tũrĩkĩrĩria kiugo kĩa mũico gũcokeria Ngai ngatho na nĩ ngũhoya Ngai mũno mũtumia wakwa thoni ithire microphone nĩ ngũhoya Ngai mũno mũtumia wakwa thoni ithire tondũ nĩ arĩ thoni akinya harĩ andũ aingĩ no tũi hamwe nake maũndũ nĩ makoragwo me sawa nĩ twaragia na tũkaria mũno makĩria mothe kwaria ũhoro wa mũciĩ gwaka mũciĩ just ũguo he mũndũ ũria Isaac arathiĩ na mbere atĩa ona tũkĩonaga mwana Isaac is very fine one toro tondũ mũthĩ ndugire gatene nĩgetha tũgĩkorwo na kahinda ga gũkĩaria tondũ tuma o haha tũigũikarĩte o haha tũrĩ atatũ haha nĩnyokie toro
Wow, that's good. Na nä rä ritå nä ndagä nä arona nä improvement nene muno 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 makä tondå nä aroyå ria ehe moko nä ararå haya nä arambiri kå rå nga moko rä u nä ararå nga ona nä arenyita moko å guo nä twarehire tå ganjeti tå rä a twa kå rå nga moko thutha wa gå tarwo nä ndagä tarä twä ke guo nä njå kwä na maå ndå maingä må no twä kä te thutha å cio na gä tä nä kä rathondekwo ndagä tarä nä akå gweteirie å horo wa gä tä na ndikana kä haha nä getha nyonie mwä roreri gä tä kä rä a tå ragå ra ke nyone daktari ke ndä monie gä tä kä rä a twagwo nä kwä ka atä haya guoko kå rarå ngwo na nyamå ä hana å guo ä yo nä yo ärarå nga moko nä twagårire nä yo moko merä actually twagårire nyamå igä rä cia kå rå nga moko na tå gä coka oho nä tå ragå ra gä tä kä hana å ngå ci å ngä ona gä tä kä u nä å gå kä menya wega kä hana å guo kä u nakä o nä arabatara må ndå gwä two Isaac na macio mothe nä tå korwo tå gä ka so ona tå kä onaga mwana ningä nä wega kuga mwaka å kä rä o kuo na mwaka no å rathiä na mbere na nä tå bataire mbeca cia gwaka we å rerorera nä tå rabatara mbeca cia gwaka å ngä igua biå nä wä nawe å hoti wa kå heana ta u thimiti nä tå rabatara thimiti nyingä må no nyå mba ä ngä kauga nä kå rä ka ningä aikorwo biå wä haha na no wende gå support mwaka å cio tå rathiä na mbere na gwaka nä njå twä na gathabarä tå tigä tie by the way mwaka ndano tire ti thako mwaka ti therå so tuhe namba yaku Hiram nigetha mundu urenda guikia mbeca cia mwako ahuthire namba yaku ino enge tuige kuhuthirwo cia kuona mwana na ndirona andu mamuonire he andu anga mekuragio mangirwo mwana kwa me Kenya mangioka othe wanonirwo namba yaku kuona mwana ni 0798008008 0798008008 ekuruta Isaac Ng'ang'a haya riu Hiram ri mwaka ucio ri ni turabatara mbeca tondu tuigite atiriri mbia iria ibengi ni turutarutite no tutirenda kuruta mbia icio cia bengi turenda andu macangire mwako turenda andu mahote kuruta indo ciao nigetha tuhote kurikia mwaka uyu na ihenya uguo korwo twahota kuruta indo citu inyuĩ mwe ha murera andu 1,300 turute o mundu 5,000 2,000 10,000 20,000 30 50 igana mwaka ucio ni ugutuhuthira muno makiria turikia na ihenya to ria kungihotekeka so Hiram tuhe namba yaku nigetha mundu ukwenda gutuma cia mwako hau twina group cia WhatsApp kwina group igiri cia mwako mundu wi kuu no wega tuhe kanyamu na no wega tukiugire haha we ukwenda gutuhe kanyamu ka mwako ni urathie na mbere na ni tubataire gukorwo tugithie na mbere na kurikireria thaici wi 3/4 I mean we nuthu so ni turabatara kwambatia ku kungi na turikireria horo ucio wothe so Hiram so he kindu gigwitwo namba yaku ya thimu ni 0723 910 582 0723 910 582 ya yo niyo namba yako ikuruta Hiram Njoroge Kamau mecokerere ringi 0723 910 582 yeah alright so iyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra na account namba ya Equity account ya namba ya Equity ni 0200 180 209 373 mecokerere ringi 0200 180 209 373 yeah okay na paybill namba ya Equity ni 247 nigetha hote guikiriria mwako cokera namba yaku ria mwisho namba yako ya thimu ni 0723 910 582 yeah alright thank you so much okay thank you so much good tukurekeria hau na we watwirorera na we wathikiriria asante sana na we ugucangira mwako urathimwo muno muno makiria ni Ngai ni tukwendete na thengiũ ni gutu support thabari ino yothe no nginya tungiukire giikaro giki tondu andu ni maroragia mwaneha ni twekire baby shower no nginya tungiukire giikaro giki ndirona andu ingi makiuria no nginya tungiukire giikaro giki tondu no nginya tungikionanirie mwana na makiria mothe tukionie mwana andu mwana ni okire after gwika baby shower so kuma hau niga tuthie na mbere na mwako witu na mundu gwitwo
Isaac riu cikaro iria tugukorwo tugioka next ti cia mwana ni twarikia kuonania na Wanjiku riu kuma hau ni tuthie na mbere na mwako na kindu gigwitwo Isaac no arathie na mbere na therapy na tura hope improvements ni irathie na mbere na cionekete so otugithiaga na mbere na mwako ni tuheanaga update ya Isaac nigetha andu mamenye uria tureka na mbia ciao turu ni mbeca cia muingi so God bless you so much we twakorwo nawe haha ndagika-ini ici urathimwo muno na ndukana noge ni gwika wega thie na mbere na gwika wega family ino thie na mbere na support mwako ucio tuiga nigetha tuhote kurekereria mwako ucio as soon as possible tweherere undu uyu so God bless you so much asanteni sana. Okay.